ciana citũ handũ ciarũma thaithathaiya ngaitha. Thutha wa mĩhang'o ya irua rĩa anake a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gũtirihwo mwaka mũhĩtũku nĩ ũndũ wa mogarũrũku mathomo-inĩ ma mũthingi, rĩu mĩhang'o ĩyo nĩ ĩgũcokereria mwaka ũyũ na rika rĩa anake arĩa megũkorwo makĩgimario rĩgũkorwo rĩgĩtwo grade 9 ya mbere, na athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ makinyanĩirie rĩtwa rĩrĩ thutha wa kunanĩra njũng'wa mwena wa Naivasha. Thutha wa gũcira ihinda rĩa mĩeri 4 kuma mweri wa 6 makĩhoyaga makĩheagwo marĩtwa, nĩ kũraheanĩtwo marĩtwa twĩgũtukania marĩtwa 14 na rĩu rĩtwa rĩmwe rĩa hotana rĩrorete maũndũ mothe ma kĩbũrũri, the national interest na ũrĩa bũrũri ũhana, makarora ũndũire witũ ũrĩa kũhana ũndũire-inĩ witũ, tũtekũingĩra maũndũ marĩa matatwagĩrĩire, turehete ũndũ ũrĩa ũkũnyitwo nĩ ciana na rĩtwa rĩrĩa matakariganĩrwo mĩaka yao yothe. Kwoguo athuri acio maima na rĩtwa rĩu na tũkũrĩcokera ithuothe rika rĩa grade 9 ya mbere. Mũtabania wa maũndũ ma mĩikarĩre thĩinĩ wa kĩama Kĩgoci wa Waimĩri augĩte matiragucania na kanitha igũrũ rĩgiĩ irua rĩa anake, no makoria kanitha gũtigĩra athuri wĩra ũcio, akiuga nĩ ũrahutania na ũndũire, kũrĩa mũthamaki Ng'era nake aikĩtie motaro kũrĩ andũ a mĩciĩ kũmanyitĩrĩra. Tondũ gũtirĩ mwana ũrĩ woywo nĩ athuri akĩruithĩrio kũrĩ athuri, akĩheo kĩrĩra kĩogomu, akĩkorwo mwana mũru kana akĩhũrwo kana akĩrwo rĩ thigara kana akĩnyua bangi kana akĩnyua madawa. Koguo athuri nĩo mena ũigĩrĩrĩki ũcio. Nĩ wega tũrie athuri arĩa mũgũkorwo mũkĩhoywo irua nĩ ciana cia mwarĩ wa nyũkwa, mũtikamaritũhĩrie maũndũ. Okorwo nĩ moka na matirĩ na hinya, mũgerie kũmatirĩra wega na nĩguo ũhe mwana ũcio kĩrathimo athiĩ akarue. Ndũgetie indo ũkuona mwarĩ wa nyũkwa ndehota. Irua rĩa imwana nĩ mĩhang'o ĩkoragwo ĩgĩtwarithio na mbere o mũthia-inĩ wa mwaka rĩa kũgimaria ciana cia anake kuma wana-inĩ nginyagia ũgima-inĩ marĩkia gũtiriha mathomo ma mũthingi, kĩonereria kĩa atĩ nĩ marĩkia kũingĩra ũgima-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.